Riri thukuru itanyitwo kuhingurwo ihinda-ini ria ciumia ithatu ciukite. Aciari no mathite na mbere guikia mateta makonie gucerithirio kwa mamwe ma mabuku maria arutwo mabatie kuhuthira mwaka ukite. Kuringana na ruhonge rwa guthurima mitaratara ya mathomo KICD, aciari matibatie kugia na wagagu thiini wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Ruhonge rwa KICD rukiuga kuri na mabuku ma mathomo mothe kuma kirathi gia PP1 kinyagia grade ya kenda. Ruhonge ruru rugite mabuku ma grade ya 7 na 8 maria maracabithagio weru thutha wa guthurimwo. Kuringana na mendekithia ma kamiti ya mwanya iria koretwo igithurima mogaruruku sekta-ini ya githomo, ni marikiriire kuharirika na megukorwo makinyite mathukuru-ini na duka-ini cia wendia wa mabuku mweri-ini wa keri mwaka ukite. And they recommended that we should not have more than 5 learning areas at pre-primary school, not more than 7 learning areas in lower primary, not more than 8 learning areas at upper primary, and not more than 9 at junior, and of course not more than 7. Ona kuhanora uguo ti mabuku mothe ma grade ya 7 na 8 marathurimagwo. Mathomo maria mahutitio ari hamwe na agriculture, creative arts na sports, oro undu umwe na pre-technical studies. We have revised the curriculum designs that were on at that time according to the recommendations of the Working Party. And as the PS has said, we have actually proceeded to evaluate curriculum support materials in terms of print materials and digital materials, and in particular, the print materials have been distributed to schools. KICD yugite ihinda riri kuri na mabuku maria mahitukitio hau kabere mbere ya mugaruruku maya gutabanio, na uguo arutwo no mathie na mbere kumahuthira. Maya ari hamwe na mabuku ma mathomo ma creative arts and sports, PE, visual arts na performing arts. Ndumiriri ino kuma kuri ruhonge rwa KICD yukite riri aciari kuma thukuru itiganite mamukirite marua kuma kuri arugamiriri a mathukuru makiurio gweterera mamwe ma mabuku maria matakinyite duka-ini cia wendia wa mabuku. Kwa muhiano thukuru uyu uria tutekugweta ritwa, aciari makimenyithio ati kuri na mabuku ma PP1, PP2, grade ya mbere kinyagia grade ya 4 oro undu umwe na grade ya 9. Mugaru na ndumiriri ya ruhonge rwa KICD kuria no mabuku ma grade ya 7 na 8 macerithirio. Ndumiriri nino aciari ni moritio guthie na mbere gweterera kuheo mwerekera wa ruhonge ruru wigi mabuku ma grade ya 5, 6 na 7 oro undu umwe na 8 maria matakinyite duka-ini cia wendia, na uguo makiurio kwaga kugura mabuku mangi matahetwo mwerekera. Handu-ini ha Kameme TV, Githagathago wa Wadirwa.